Atumia ni mathiĩte na mbere na kwarĩrĩria mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũmagũmĩra o kuma ũgima mwega wa mwĩrĩ na kĩwonjoria. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Rũirũ orĩtie atumia kwaga gũkua ngoro na kũhũranĩra iturwa cia gĩũteti na ũtongoria amu kũu nokuo mekuma na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maramagũmĩra. Kumbusha Kenya tuko na shinda nyingi sana zinahusu akina mama. Ya kwanza ile kubwa sana ni kutopewa heshima. Unasikia mtu akisema wewe unaenda hivi kama mwanamke, na ni mtu ambaye amezaliwa na nani? Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra atumia a ikĩro ngũrani, Karua nĩanĩrĩire mĩtwa yake ya kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2027. Mimi nawania kiti ya urais 2027. Kwa sasa hakuna mama mwingine amejitokeza, pengine watakuja, ni mimi peke yangu kati ya ndugu zangu, lakini hawanibabaishi. Kũngĩna kuo mwena wa Rũirũ, atumia matongoretio nĩ wakiri Phyllis Wangui nĩ matetetie kũhotoma kwa ũtungata wa atumia makĩheo ciana wa Linda Mama, rĩu makĩũria ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũũtangĩkĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũrehete ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Linda Mama, atumia arĩa maraheo ciana. Nĩ tũramenya mena thĩna mũnene mũno tondũ thirikari nĩ yarutire Linda Mama ĩrĩa yahotaga gũtũma atĩ atumia maheo ciana matirarĩha kĩndũ harĩa thibitarĩ. No thaa ici no mwaka marĩhe SHA na arĩa matarahota kũrĩha SHA manyitĩtwo kũu thibitarĩ mena bills makanyitwo nginya na ciana ciao. Atumia arĩa twaranĩirie nao makiuga makoretwo na thĩna mũnene na arĩa angĩ kũhingĩrwo thibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ ma makĩheo ciana. Thabarĩ thaa ici ya kũgĩa mwana nĩ ĩtuĩkĩte ĩna goro mũno tondũ clinics twathiĩ na clinic ya mbere ũrathiĩ ũkerwo rĩngĩ SHA ndĩraruta wĩra toguo nĩ tũrarĩha clinic mbeca nyingĩ mũno, ũgakora rĩngĩ services iria tũrona ũgeka ithaburia services iria tũrona kũrĩa rĩ na mbia tũraruta rĩ nĩ kũgĩa mwana nĩ gũtuĩkĩte haritũ mũho mũno biũ. Gũkĩrĩ ũguo ona athuri makiuga ihinda nĩ ikinyu ũgima mwega wa mwĩrĩ wa atumia ũtige kuoywo na itherũ. Aigua kĩeha kĩnene mũno rĩa gũthiĩ kwĩhunjia mathibitarĩ-inĩ kwa ciana citũ ititeithĩtwo kũu na ciana nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha SHA. Pole sana kwa kina mama kwa sababu utapata SHA sasa hivi kuna challenges zake. Challenges za SHA ni kubwa. Hospitali karibu zote zinasema sisi tunadai serikali bilioni ya pesa, milioni ya mamilioni ya pesa, so we are not accepting SHA. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.